Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka ndeto itirĩra Kenya mũthia ciĩgiĩ mũtũrĩre wa Triza, na rĩu kũrĩ na ũhotekeku wake kũmbũka nginyagia kũrĩa USA akamũkĩre mathomo. Triza nĩwe wakorwo akiumbũrania ndeto ĩgiĩ we ũrĩa akoretwo na wendi wa gũcoka cukuru, kuona hau kabere rĩrĩa arakoretwo agĩtwarithia wĩra ũyũ araheirwo nĩ kambuni ĩmwe ya wendia wa manyũmba, nĩ arakoretwo akiuga gĩthũngũ, kwaria gĩthũngũ nĩ kũramũremera mũno. Rĩu boss wake ũrĩa nĩ mũthũngũ Triza arauga nĩ aramwĩrĩire kũmũrĩhĩra mathomo. Ndeto Triza akorwo agĩciaria arĩ na gĩkeno kĩnene mũno, na hau nĩho andũ makorwo makĩmwĩra acagũre gũthiĩ cukuru kũrĩa bũrũri wa USA. Josephine Mwaura akwandĩkĩte akiuga that's good opportunity for getting USA visa. Tell them you would like one of college in USA. I'm sure you will get a visa with your kids. May God continue to bless you. Bani Shorani ũrĩa nĩ mũrata wa hakuhĩ na Eddie Nderitu nĩ akoretwo akĩonania wendi wake wa kwamũkĩra Triza kũrĩa USA. Rĩu arata hakuhĩ na Triza makiuga kĩrĩa gĩtigarĩtie no gũ-finalize maũndũ makĩgiĩ maratathi, kuona Triza nĩ arabatara maratathi macio angĩkorwo nĩ agũkorwo akĩũmbũka nginya kũrĩa USA. Makĩonania atĩ kũrĩ na tũmĩbango tũkĩrĩho twa Triza gũkorwo agĩkinya bũrũri ũcio. Triza kwandĩkĩte na kuga atĩ Stay Scanners has generously decided to sponsor me to join a college for an English as a business language course. It's such an incredible opportunity and I'm beyond grateful for their support and believing in me. Ndeto ĩrĩa Triza agĩkorwo akĩanĩrĩra na gĩkeno kĩnene mũno, akiuga atĩ nĩ agũkorwo agĩcoka cukuru na kũrĩ na ũhotekeku cukuru ũcio ndũgũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ, ũgũkorwo kũrĩa bũrũri wa America. Nĩ ndeto tũrathiĩ na mbere na kũmatha cikĩgiĩ Triza na iria Triza arathiĩ na mbere na kũnengereria fans ake gũkũ nenda-inĩ. Make sure nĩ turn on your notification, subscribe nĩguo ndũkahĩtũkwo nĩ ndeto o yothe. Tũcemanie na